Ndagĩtarĩ wa KU kũregana na mateta ma arutwo igũrũ rĩgiĩ kumwo mĩeke ya gũthomera kuo. Andũ ethĩ kũũrio marĩmĩre kĩrĩra kĩa ndũire ciao. Na aikari itũũra rĩa Kathangarĩ Embu gũteta kumana na kũhingĩrwo barabara nĩ mwene kandarathi ũmwe. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho kũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikaire ona nginyagia nja wa itoka cia bũrũri. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũcangararĩte o rĩngĩ mahenya-inĩ ma Paris Diamond bũrũri-inĩ wa Faranja thutha wa njorua ya mahenya ma mita 1500 thĩinĩ wa thĩ nĩwe Faith Kipyegon kũhotana na gũbunja rekondi ya ihenya rĩa mita 5000 mũciĩ-inĩ wa Paris. Kipyegon andĩkithĩtie rekondi ĩno thutha wa kwandĩkithia ĩngĩ njerũ ihenya-inĩ rĩa mita 1500 kiumia kĩhĩtũku. Wanjikũ wa Kĩmani nĩwe ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro na riboti ĩyo. Faith Kipyegon arahotire ihenya rĩa mita 5000 na rekondi njerũ ya ndagĩka 14 na sekondi 5.20 ihenya-inĩ rĩa Paris Diamond League hwaĩ. Kipyegon athamakĩte thutha wa kwandĩkithia rekondi njerũ ya ndagĩka 3 na sekondi 49.11 ihenya-inĩ rĩa Florence Diamond League bũrũri-inĩ wa Italy kiumia kĩhĩtũku. What a talent, what a performance, it's a world record! Rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa mbere Kipyegon gũteng'era ihenya-inĩ rĩa mita 5000 na ũtiganu warĩo na ihenya rĩa mita 1500 ndũnamũgiria kũhotana. I was looking forward and at the same time I was nervous because of a long distance I've never did before. Yeah, I did before, but a long time ago. But yeah, I thank God I managed to run really, really fast and world records. Yeah. Letnebet Gidi wa Ethiopia ararĩkia arĩ namba 2. Kipyegon rĩu arorithĩtie maitho mahenya-inĩ ma mita 1500 mũciĩ wa Monaco bũrũri-inĩ wa Faranja. Yeah, this was really crazy. Yeah, I can say I'm so happy. I'm emotional right now. I don't know what to say. This was amazing. Running a world record again, it's just something special, and I really thank God. I thank God. Long hold that. Pretty good start there from Curly. Not such a good start. Nake Ferdinand Omanyara ũrĩa nĩ njorua ya mahenya ma mita 100 mahenya-inĩ ma Commonwealth gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ararĩkirie arĩ wa kerĩ akĩrĩkia ihenya na sekondi 9.98. Still not a drop of wind. Ihenya rĩrĩ rĩrahotirwo nĩ Noah Lyles wa Amerika na sekondi 9. Frankly, Omanyala 10.05. That's an improved run. Emmanuel Wanyonyi arathamakire ihenya-inĩ rĩa mita 800 akĩrĩhota na ndagĩka 1 na sekondi 43. Nake Samuel Kipkurui ararĩkia arĩ wa kerĩ ihenya-inĩ rĩa mita 3000. We mentioned that he likes to leave it late and he did. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa Faith Kipyegon na arĩa angĩ ta Omanyala kwambararia bũrũri wa Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũthenya wa mũthia wa kĩgomano gĩa kahũa kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kaunti-inĩ ya Meru nĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kwarĩrĩria ũrĩa mangĩgacĩria ũrĩmi ũyũ. Mũgambo wa mũrĩmi nĩ wĩkĩrĩirwo na maheo mweke wa kũruta mawoni mao. Arĩmi aya nĩ morĩtie broker cia kahũa kũmongerera mbeca iria mamarĩhaga cia kahũa kao. Charles Mutwiri ũrĩa nĩ mũrĩmi Meru akiuga atĩ ta arĩmi nĩ mahotete gũtuga kahũa kao na njĩra nene no ĩndĩ marĩhi matirĩ marakinya harĩa o ta arĩmi mangĩenda. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua atanyĩtwo gũcera mũgũnda-inĩ ũyũ na thutha ũcio nĩ atanyĩtwo kũruta mwerekera kũrĩ ũrĩmi rĩrĩ kĩũngano gĩkĩ kĩrorete gũtirwo. Deputy President alisema nipewe 1 month. Hata niliogopa nikauliza huyu mwathani ataweza hawa juu naye ni courageous. Mimi naona ataweza tu, na tafadhali hawa makatero tuhurumieni sisi wakulima, tuko hali mbaya sisi, ni wazazi kama nyinyi. Mukiketi mahali tuongelezeni kitu kidogo. Kama gunia moja ni $250, nyinyi mnauza $500, semezaneni kidogo mtuongezee ifike 350 ama hapo. Sisi ni wazazi kama nyinyi, tuna watoto kama nyinyi. Sina funjo, please. Utongoria wa thibitarĩ ya KU nĩ ũreganĩte na ndeto cia gũtuĩka atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩgiria mweke arutwo arĩa marathomera kothi cia ũrigitani a University ya Kenyatta. Mũikarĩri wa bodi ya ũramati wa thibitarĩ ĩno Olive Mugenda augĩte ũtongoria wa thibitarĩ ĩno nĩguo ũtararũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩhetũkĩtio nĩ watho ya kũhotithia arutwo kwamũkĩra mathomo maya. Wangarĩ Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Mateta ma arutwo a University ya Kenyatta kwaga gũkuruhanio mũtaratara-inĩ wa mathomo ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya KU nĩ mareganĩtwo namo nĩ ũtongoria wa thibitarĩ ĩno. Hĩndĩ ya board kana management tũngĩgiria students moke, ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ institution ĩrĩa ĩrenda students moke mandĩkagĩra board regulator, medical board kana nursing board, makamoria kana no ta rĩu thibitarĩ ta ĩno no ĩtuĩke institution yao ya training. Nayo board ĩgatũma andũ evaluators magoka maka evaluate magatwĩra inyuĩ KU rĩ no mwĩrĩ ready gũtrain pediatrics, no mũtirĩ ready gynecology, tondũ board no ĩngĩruta wĩra ũcio. Mugenda ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũramati wa thibitarĩ ĩno orĩtie ũtongoria wa University ya Kenyatta ũkinyũkie makinya marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo kwandĩkithia arutwo bodi-inĩ ya ũrigiti na kanjũ ya manathi nĩguo kũmahotithia gũkuruhanio mathomo-inĩ maya. Tondũ nĩ mũkũririkana students ciothe cia medical they belong to the board, kono maka board yũke to assess. Nĩ tũra twĩna students kuma institutions ta 10, JKUAT nĩ maroka, USI nĩ maroka, Mount Kenya nĩ maroka, medical training nĩ maroka, so we have all these students nĩ maroka. KU arĩa maroka tondũ nĩ maroka aingĩ nĩ arĩa mata to mũhaka magĩe na rũtha rwa board, acio nĩ maroka. Arĩa mataroka nĩ arĩa arĩa mũhaka university ĩthiĩ kwĩ board yuge tũrenda KU ĩtuĩke training, onakorwo me rigoda nĩ yugĩte still no makamorie. Mugenda arĩtie hĩndĩ ĩrĩa aramũkagĩra ũteithio wa mbeca iria nĩ cia kwandandũra rũhonge rwa ũrigiti wa ndwari ya kansa. Ũmũthĩ nĩ twacererwo nĩ Dr. Manu Shadaria na egũkĩte gũtũhe mbeca, nĩ atũhe 40 million nĩ ũndũ wa kũ extend cancer center. And I'm sure that this, when it's in operation, it will be a great, great support, not only to the Kenya, but many other adjoining countries. Mugenda augĩte oho nĩ mekwambĩrĩria mũbango wa kũhũthĩria arwaru a mũrimũ wa kansa ngarama ya ũrigiti. Akorwo rĩngĩ nĩ werwo wĩna cancer na nĩ ũkwenda chemo, ũkerwo rĩngĩ 30 sessions, ũgakorwo NHIF ĩrarĩha ta nuthu kana 20 sessions. Rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno maratuĩka stranded tondũ matirĩ na mbeca cia kũrĩha ici ingĩ 10 ciatigara sessions. So tũgĩciria na CEO na board tukiuga tũcarie endowment fund nĩgetha Kenya mũndũ wothe woka gũkũ na ndangĩhota kũ afford ciothe iria cira supportwo nĩ NHIF tũkamũteithia. Thibitarĩ wa KU ũrongoreirie gũkorwo na wodi irĩ na ũhoti wa gũkomwo nĩ arwaru 200 a mũrimũ wa kansa. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangarĩ Maria wa Mũigana. Aikari a itũũra rĩa Kathangari kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti yethe mwene kandarathi ũrĩa ũratabania mĩhang'o ya kwenja na kwaramia barabara itũũra-inĩ rĩu. Akĩruta wĩra ũcio atigĩrĩre arĩa maraita tĩri na mahiga ma gwaka barabara nĩ mamaharagania kana gũtigĩrĩra ngari nĩ ciona gwa kũgerera. Marauga makoretwo na ihinda iritũ gũtuĩkania amu imwe citĩtwo ihũba cia mbumbu thĩ wa mahiga gatagatĩ ũndũ barabara ĩtangĩgereka. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Embu kũigua makaya ma aikari itũũra rĩa Kathangari na kwambĩrĩria kũmararamiria na gũita mahiga barabara-inĩ iria ikoretwo ithũkĩte kwa ihinda, aikari aya nĩmorĩtie thirikari ya kaunti mateithĩrĩrie kũria ũrĩa ũhetwo kandarathi ĩno rĩrĩa araita mahiga kana tĩri agatigaga aũharagania kana gũtigĩra ehĩtũkĩri handũ ha kũgerera. Iratũma thaa ci nginya mũndũ ena customer ũremwo nĩ kũbĩtũka, igatũma nginya mundu ambe arute customer mambe makiruke. Ni kwanira wira wa gwikira barabara maramu ni mwega nondu tuturite tunegenete barabara ni njuku. Lakini na wandu aria marabewa ni county government ma contractor matiratekiwe seriously nundu baria makinyia wira mambiria gwiturura maram mareturura barabara rikare gati matirera andu diversion ciina gukuria andu mangibitukirira. Riu mundu arathi all of a sudden wakinya vandu ukona riu ndungibituka no ucokire. Maugite ukoretwo wi murigo matereba kugerera barabara ĩno amu aki maratiga maita umbuthĩ wa mahiga undu gutangĩgerereka na rimwe ngari ciao irekora mitaro amu na matiratandasa riu ni tukwamite vandu aba Kathangari nundu tutwire vandu ba kubitukira. Ninaoria na gitio thirikari ya county government ya Embu mundu ucio urathondeka barabara ya Kathangari kuthie skimu agerie muno kuthondeka barabara agitwara mara muguo amenye vae na karagita ga kwaragania nigetha andu kana athii a ngari matigeke atia. Marauga ngari iria ikoretwo ikihota gutuikania itura riri no rori iria iraka barabara ĩyo, makiuga kĩhonia kĩa ihinda rĩrĩ no mathondekeirwo njĩra ĩrĩa ngari nini ingĩgerera rĩrĩ waki ũrathiĩ na mbere. Contractor ngara mwandiku kana diversion tondu kwina diversions kana kera andu no through road nigetha mundu ndagatinda atete thaa ciake. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ati gutire na uhotokeku wa kwahurania kaunti ya Meru ta uria atongoria amwe makoretwo magithugunda magitongorio ni Senator Kathuri Murungi. Rigathi augite ati itanya riri riratandikwo ni atongoria aria marenda gukinyaniria mito yao makiria ya uteti na mĩario ĩno yao matironania ta mataũkĩirwo ni ũritũ wa gukinyaniria mubango wa kwahurania kaunti. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makiria. Niko mikononi mwenu. Ndereti-inĩ na nyũmba cia mohoro iria cimemerekagia na rũthiomi rwa Kĩmĩrũ cigĩtongorio nĩ ceceni ya redio ya Muga FM thutha wa mũthenya wa mbere wa kĩgomano gĩa gũcokia riri wa kahũa, mũnini wa President Rigathi Gachagua araiyũkirie mweke ũyũ gũtheria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo marĩ igũrũ mwena ũyũ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga marĩa nĩ hamwe na rĩciria rĩa kwahũrania kaũntĩ ya Meru. Mtu yeyote ambaye ako na haja kukata Meru ikuwe kaunti mbili aende achukue signature 1,000,000, achukue maoni ya raia, apeleke county assembly ipite, apeleke bunge ipite, apeleke senate ipite, akuje kwa rais amwekee. Hiyo ni mambo ambayo hayawezekani, na hakuna haja kudanganya wananchi ati kuwafurahisha ati ndio wakupigie makofi. Hiyo ni uongo na ni mambo ambayo hayawezekani. Meru ni moja na hakuna mtu haja na Meru ikatwe kwa sababu hakuna shida. Meciria ma kwahũrania kaunti matikoretwo o Meru tu, ĩndĩ no marathugundwo Migori na Homa Bay. Kaunti ya Meru nĩ namba 20 harĩ wariĩ, ĩkoragwo na icigo 9 cia ũmbunge na kũringana na riboti cia ndari cia mũingĩ cia mwaka wa 2019 ĩna andũ 1.5 million na atongoria arĩa maratindĩka mũbango wa kwenda yahũranio maroiga atĩ nĩ mekuongererwo kĩgĩna kĩratwarana na mbeca iria cigũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. 048 Nyambene County, 048 Nyambene County, 048 Nyambene County. Kama wewe kiongozi wa Igembe na Imenti ya Muelewani ama ya Tigania, hapana sema ati Meru ikatwe mara mbili kwa sababu ya binafsi yako, mambo yako binafsi. Si wewe wakati utafika utafukuzwa na raia ama utaritaya. Lakini hatuwezi ati mtu mmoja ya Tigania akikosana na Imenti anasema tugae Meru mara mbili. Munini wa President no ongereire atĩ hena bata wa kũnina gĩthagathago kĩa mĩgũnda kĩrĩa gĩkoragwo gĩcuhĩrĩire kaunti cia Embu, Tharaka Nithi na Meru kĩrĩa gĩikaraga gĩkĩhũrithanagia ciongo mĩhaka ya kaunti ici ithatũ. Ningetaka kuuliza Governor Muthomi Njuki na Mwangaza Kawira pahali wako, wakuje tuketi chini, watenge pesa kiasi fulani na sisi tutenge pesa kiasi fulani, tuweke pamoja, tumwage masavea hapa na land settlement, na settlement officers and adjudication officers. Ndio katika tamu yangu na William Ruto tuache kila Mumeru, kila Mutharaka, kila Munithi, kila Muembu, kila Mumbere ako na title deed yake, na kila mtu akipata yake, hii uhasama itaisha. Rigathi augite atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtũgĩria atongoria a mbara ya wĩyathi kuma mwena wa irathĩro rĩa Kĩrĩnyaga kuona ithenya rĩao kaingĩ rĩkunĩkagwo nĩ rũgano rwa mwena wa ithũĩro. Mwena ũyũ wa kĩrĩma mbara yatongoragio nĩ General Mwariama na General Baimunge arĩa augĩte atĩ nĩegwetha bamĩrĩ iria matigire thutha nĩguo cicame matunda ma wĩyathi. Mũnini wa president no ahithũrĩte atĩ ena mũbango wa gũcemania na atongoria a mbara ya Mau Mau kuma gĩkĩro gĩa captain arĩa matigarĩte itemi-inĩ rĩa gũkũũrana kwĩhotha kwao harĩ gũkũũra bũrũri kuma ũkombo-inĩ wa wathani wa mũthũngũ. Nilisikia mwingine akisema ati tuseme service number yetu ni gani. There were no numbers kwa Mau Mau. Hawezi jua. Namba ya Mau Mau ilikuwa iko code siri ambaye hatuwezi hata ongea juu yake. Tulikula kiapo, we are bound by that oath. Nisikia mzee mwingine amepotea anasema ati atisema service number yako ilikuwa, anafikiria Mau Mau ni hii jeshi yetu ama hii polisi ya kawaida. Kwa sababu he has no idea. Anapewa vitina hapo na ile watu wanamzunguka, anaanza kuongea, anaita press conference kuongea mambo ya Mau Mau. Mambo ya Mau Mau ni mambo ya siri. Munini wa president erĩgĩrĩirwo kũhinga kĩgomano gĩa kahũa kĩrĩa gĩkoretwo kĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Meru mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrahingũrirwo ira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Andũ ethĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria na kũgitĩra ũndũire, mĩikarĩre na mĩtugo ya ndũrĩrĩ igĩrĩ gũkũ bũrũri iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ komishona wa Nyandarua Mohamed Bare hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ũndũire thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua. Gũtirĩ ũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ ta mũndũ kwĩmenya, kũmenya kĩhumo gĩake na ũndũire wake, na nĩkĩo andũ ethĩ marathingatwo kũrĩmĩra na kũmatha kĩrĩra kĩgiĩ ndũire ciao. Culture is important. It even helps you protect you from your enemies, like it has done. So let us not lose our cultures, our traditions. And for me, the foundation is the language. If you don't know your mother tongue, go and learn it now. The way you see yourself is the same way that we will see you. So if you see yourself in greatness, this is how the community, the other person will see you. Monanio maya ma kĩndũire marĩa mahanĩkire cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Nyandarua maratũcorera mbica ya ũgemu wa ndũire citũ, andũ ethĩ makĩhinyĩrĩrio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrĩmĩra ũndũire wao. First and foremost, in this world of today, if you only know English and Kiswahili, wewe siri yako ni gani? Bure kabisa. Una siri? But if you can twist your tongue and tell me something in Kichuka or whatever, then you are okay. At least you will have some secret. I want to say that at Nyandarua National Polytechnic, we emphasize on a 360-degree curriculum. That means we are not only focused on the skill area alone, but we want to develop the whole person. And that's why we normally have this cultural week where we appreciate our different backgrounds. Komishina wa Nyandarua Mohamed Bare marĩ na anyiti itemi angĩ maugĩte gũteanĩria ndũire na thiomi cia kĩmerera nĩ thĩna ũngĩtũma kũũrĩrwo nĩ maũndũ ma bata mũtũrĩre-inĩ. Culture is so important that if we lose it, we are likely to lose a very good part of our life and traditions. So if we lose our language, we lose our culture, and we lose many other useful things, including medicine, traditions, and many other things. In this sort of activity, ensure that you showcase your talent because you may use it. Even if you are doing accounts, you are doing business studies, if you have a talent, showcase it, and probably it is the one that will keep you moving. Diversity is our unified strength. We wanted to showcase our different cultures so that we can appreciate each other and live or coexist as brothers and sisters. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ arutwo mathaganĩtie nyĩmbo na marebeta kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, aria magĩtarĩria bata wa gũkũrana na gũkũria taranda ici. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio Felix Mung'atu akiuga kũrĩ na mũbango wa kwanjĩrĩria mathomo ma gũteithĩrĩria ũkũria wa taranda. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na ndiä kana mũheani wa mwerekera wakwa ũgwĩtwo Winnie Kamau, ndiä kana nake nĩ arathiĩ akĩmenyaga ũhoro wa ũndũire wake. Nĩ tũkũmenya, no twambe tũikĩrie oro hanini, tũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Horera tu weterere ihinda rĩaku rĩgoka na kĩrathimo. Ngai nĩwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ. Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre, akwehereria mũtũrĩre-inĩ wa ruo na kũnyararwo na agatũma wĩtĩkĩrĩke. Ngai ndaroraga kĩrĩa ndĩraruta, kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo, ambaga kũrora ũcio ũraruta igongona rĩu rĩ atariĩ atĩa. Thabatũ ĩno ya tarĩki 11 wetandatũ mwaka ũyũ, rumũra wĩtĩkio waku tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai arokũhe ũũgĩ wa gũtũma tũnua tũrĩa tuothe tũkũhĩngĩcaga tũtumie. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gĩtahi kuma kanitha wa CFF Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Sizoni yaku ngwĩre ndũkagiginyana. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina caretaker, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Cheza virtual EPL Leagues kwa Shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL Virtual Leagues on Shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bajeti ĩrĩa ĩratanywo gũthomwo ya bũrũri ĩkĩrĩire mũno harĩ maũndũ ma kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani, kũgacĩrithia mathomo na oho ũrĩmi na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũũ nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro, akĩaria ũũ hĩndĩ ya ũheani wa batharĩ mwena wa Kĩharũ, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratũtarĩria. Wadi-inĩ citiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro acemanĩtie na aciari hĩndĩ ya igongona rĩa kũmahe ceki cia basarĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Ndĩndĩ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri akiuga rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rwambĩtie gũtũma kĩgĩna mathukuru-inĩ rĩrĩa arutani anene maratetaga nĩ kwaga kwamũkĩra kĩgĩna. Nĩ njũĩ nĩ hakoretwo na gathĩna nĩ ũndũ wa mbeca cia thirikari gũcererwo gũkinya mathukuru iria twĩtaga capitation, na nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ, no nĩ ngwenda njĩre arutani othe na andũ othe a Kenya, aciari na arutwo, atĩ rĩu nĩ twĩ hakuhĩ kũnina thĩna ũcio. Tũreca nĩ ĩrarekereirie mbeca kĩgĩna kĩa mbere gĩa gũthiĩ thĩinĩ wa capitation nĩguo mbeca itũmwo mathukuru na nĩguo moritũ marĩa mekuo arimũ makĩmanĩnji mathukuru. Augĩte bajeti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthomwo ya bũrũri ĩkĩrĩire mũno harĩ kũgacĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ, kũgacĩrithia mathomo, maũndũ ma ũrĩmi na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Budget ĩrĩa tũrathoma ya bũrũri nĩ tiririoni 3.679. Tũratanya kuoya igoti rĩa tiririoni 2.57, 630 billion Kenya shillings tũgũkorwo tũkĩhũthĩra na gĩthomo. Nĩ tũrekĩra bilioni 249 ũwaki-inĩ wa bara, na mũno makĩria tũkĩrorereria tũkĩrongoreria bara iria irathiĩ na mbere iria ciĩtagwo ongoing. Nĩ tũrekĩrire kĩgĩna kĩnene mũno maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ, na tũrekĩra mbeca kũrĩkia mĩrandi yambĩrĩirio kuma tene ta hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ. He thoko ciakagwo 181 thĩinĩ wa bũrũri, tũraheana bilioni 3 nĩguo andũ a Kenya manjie kũhũthĩra. Aciari arĩa mamũkĩrĩte basarĩ makiuga kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa mathomo thĩinĩ wa bajeti nĩ gũgũteithia kwaũra aciari mũrigo. Ta rĩu ciana iria cikoragwo national school nĩ marĩhagĩrwo mbeca nyingĩ mũno, na nĩ tũĩ onakorwo tũtikũheo atĩ mbeca nyingĩ, kĩrĩa tũrĩtwaraga cukuru nĩ kĩrĩthingaga irima rĩu. Ũguo nĩ tũrakena tondũ marima ona marika maingĩ nĩ tũrathingĩrwo nĩ mũhecimiwa witũ. Nĩ tondũ Kĩharũ ciana iria ciĩ thĩinĩ wa day schools tũtiheanaga basarĩ tondũ nĩ tũrĩ mũrandi wĩtagwo Kĩharũ Masomo Bora, ũrĩa mbeca cia basarĩ iria tũngĩheana ithiaga kũnyihia ngarama ya mũciari, na mũciari wa gũkũ ndĩ mwana wĩna mwana ndĩ agakorwo arĩhaga o ciringi 1,000 peke yake, nĩ macio mangĩ CDF ĩgacugurikĩra na arata aitũ a CDF. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ndereti ya magoti marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhiũhia ũrugarĩ gatagatĩ ka ambunge a mũng'ethanĩro na arĩa manyitaga thirikari mbaru. Makĩaria marĩ mũcemanio-inĩ wa amemba a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Migori, ambunge amwe a mũng'ethanĩro maraiga thirikari ĩrĩa yereire mũkenya nĩ kũmahũthĩria mũtũrĩre nĩyo ĩramũtindĩka, na rĩrĩ tirio ihinda rĩa kũmuongerera mũrigo wa magoti. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ndereti ya kwarĩrĩria kũhĩtũkio kwa magoti marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari ĩrĩgĩrĩire gũtemanio kana gakimia tũraingĩra mbunge-inĩ ya bũrũri. Mendekithia ma magoti macio no mathiĩte na mbere gũtumũra ũrugarĩ gatagatĩ ka Kenya, ambunge mũng'ethanĩro na arĩa manyitaga thirikari mbaru. Matongoretio nĩ mũtongoria wa anini mbunge-inĩ Opiyo Wandayi, gĩkundi kĩa ambunge mũng'ethanĩro kĩratetia thirikari nĩ magoti macio, gĩkiuga gũtingĩhotekeka thirikari ĩrĩa yerĩire kũhũthĩria Kenya mũtũrĩre rĩu ningĩ nĩyo ĩramũtitikana na mũrigo wa magoti. That bill in its current form is not withdrawn and is pushed through Parliament using unorthodox means, this country will never be the same again, because life is going to become totally unbearable. I want to tell our brothers on the other side, the current regime, to once more listen to the ground. They said the other time that they were hustlers and won the election according to them because they think they were voted for by these hustlers. The same hustlers that they claim voted for them are oppressed. These people are tired, they are overtaxed, they are overburdened. So let them take time once more and listen to the hustlers. Ambunge aya arĩa marĩtie marĩ na mũcemanio wa amemba kĩama kĩa ODM mwena wa Awendo kaunti-inĩ ya Migori marauga matikarĩa marĩgu kũgũithia mendekithia macio mbunge-inĩ. As a member of parliament elected by the people of Awendo to represent them at the National Assembly, I want to declare it here and now that I am going to vote no. They may use their influence to give people whatever they're planning to give them, to entice them to vote for the government. That is okay. But I want to tell them that these hustlers are the ones who are going to pour onto our streets to protest against all these things that they are doing now. First, I'm going to vote no for the Finance Bill 2022. I'm voting no because Kenyans are overburdened now. As we speak, even putting 3 meals on the table is a problem. Therefore, there's no way we can overtax these people again. Yet we, as a parliament, we are saying for the just government of the people. When we do that, then we are not just. Ona gukiri ũũ nake mũmbunge wa Kuria East Maisori Marwa arauga thirikari ndĩngĩhota kũruta wĩra gũtarĩ bajeti na ũguo no nginyagia mũtaratara wa watho ũcio ũkahĩtũkio nĩ ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru. Alitangaza wazi kwamba atakuja ajenge mashule, atajenga mabarabara, atajenga nani yoyote, na hiyo yote ni gharama. Kwa hivyo finance bill hii ndiyo itakayemwezesha yeye kufanya yale yote aliyesema, na hatuwezi kumzuia. Ni sawia na kumwambia mtu kwamba umemleta shamba aweze kufanya kazi kwenye shamba, aidha apalilie, lakini unamnyang'anya jembe. Marwa atarĩirie atĩ magoti macio mangĩaga kũhĩtũkio Akenya matigũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Tutapitisha finance bill tupate maji ya tap, tupate hata nani sehemu ile inaitwa nini sewer system, na hiyo yote Mheshimiwa Rais ameweka tayari pesa 2.5 billion ambayo itafanya kazi hiyo katika Kuria East peke yake. Hiyo inatosha tu kukueleza kwamba lazima tufanye nini, tu support hii finance bill, tutaipitisha. Mamwe ma magoti marĩa mendekithĩtio nĩ hamwe na rĩa maguta riume gĩcunjĩ kĩa 8 nginyagia gĩa 16, rĩa motungata ma mbeca kũgerera thimũ-inĩ riume gĩcunjĩ gĩa 12 nginyagia 15, rĩa waki wa nyũmba wa thogora wa thĩ riume gĩcunjĩ kĩa 1.5 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3, na rĩa onjoria nini nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3 gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Mihango ya wonjoria nĩ ĩrarũgamire kwa ihinda taũni-inĩ ya Embu kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano wa atwarithia a nduthi magĩtetia kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Wangarĩ wa Gĩtiha nĩ aratarĩria. Marĩ na marũrũ maingĩ marũmanĩrĩirie na ngari ĩrĩa ĩrakuĩte mwĩrĩ wa ũmwe wao ũrĩa warĩgĩte kũũragwo nĩ ekinaĩ. Atwarithia a nduthi Embu maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na marenda ũgitĩri. Kũrerĩkana atĩ mwanake ũyũ agĩũka kũhurũka akoretwo akuua mũthii na thutha ũcio agĩcoka kuonekana oragĩtwo na nduthi yake ĩkaiywo. Twĩna kĩrĩro nũndũ ũmũthĩ tũthiĩte kumagaria mwanake ũmwe, mwanake ũrarĩ mũnini, mũndũ atiga mũtumia na kana kanini nũndũ wa reckless ya insecurity, nũndũ atĩ gũkorirwo kwĩna andũ marona atĩ matingĩruta wĩra no ameterere andũ a bikibiki ũtukũ atĩ makamatemanga na makamaya bikibiki. Atwarithia mokĩrĩire borithi makiuga atĩ matikoretwo makĩhũra mĩriũngũ yao ya ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tharĩkĩra ici ciakĩrĩrie. Kila wakati kila uchao tunatupa vijana wetu, kwa hivyo naomba wale watu wasilale kazi yao. Alafu tena ile hospitali ya general structure ziko, dawa ziko, lakini human resource ndio hatuna. Marauga gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kũhanĩka mwena ũyũ, na rĩrĩa mahĩtana na ekinaĩ na kũmakinya moko-inĩ ma borithi macokaga kũrekererio na njĩra ĩkĩriga. Tunamwambia wacha street lights ziwekwe kila mahali na tutaanzisha nyumba 10 ya watu wa bodaboda. Tutaendelea kupoteza maisha ya binadamu, specifically vijana wa bodaboda. Inakuwa wakifika katika ile hospitali hawawezi kuhudumiwa vile inafaa kuhudumiwa. Leo tumepoteza kijana, siku ingine pia tutapoteza mwingine. Jana mwingine wamepata ajali pikipiki kiibiwa, wanaenda kumfunga bandage na karatasi. Hii ni aibu, na tukijua kwamba serikali ya sisi Mutito Mbarire pamoja na sisi kama wabunge tunajua tumeprovide enough budget in that hospital. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Gĩtiha. Kĩama kĩa MCAs atumia mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩ kĩmenereirie aruna ao mbunge-inĩ nene ya kĩbũrũri KEWOPA arĩa mehĩtĩte gũgatongoria mũrũrũngano mbunge-inĩ ya Murang'a kerĩ ga kiumia gĩũkĩte kũrũmĩrĩra kũingatwo kwa MCA wa Kanyanya-inĩ cikaro-inĩ cia mbunge ĩno. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, MCA aya maugĩte mbunge cia kaunti cirĩ na wĩyathi wa gũtua matua kũrĩ MCAs arĩa maragenyũka mĩtugo na mĩrũrũngano ndĩngĩtũma macenjie itua rĩao. Kĩama kĩa mbunge atumia mbunge-inĩ ya bũrũri nĩkĩo KEWOPA kĩhĩtĩte gũgatongoria mũrũrũngano nginya mbunge-inĩ ya Murang'a kerĩ ga kiumia gĩũku kũrũmĩrĩra itua rĩa mbunge ĩyo rĩa kũhamũrithia MCAs wa Kanyanya-inĩ Grace Nduta kuma cikaro-inĩ cia mbunge. Some of us say outrageous things here and we are still here in parliament. I've never been suspended. Na Jumanne tutamwagika Murang'a kama siafu. No nakĩo kĩama kĩa MCAs atumia mbunge-inĩ ya Murang'a nĩmamenereirie ikinya rĩrĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngiuma na nja e mutumia na athuritwo national oke atire maundu ma kaunti guku ona bunge no ndangi bunge itu ndangĩingĩra. Makĩaria na andĩki a mohoro cikaro-inĩ cia mbunge maugĩte mbunge cia kaunti cirĩ na wĩyathi wa kuoyagĩra MCAs arĩa maregenyũka mĩtugo ikinya na mĩrũrũngano ndĩngĩcenjia itua rĩa mbunge. Mawatho marĩa mũrutĩte kwanyu rũgongo mũtingĩtũrehere gũkũ gwitũ. Ĩno mbunge ya assembly ĩna mawatho mayo, ĩna leadership, nĩ ta gũkĩonania rĩu mũhecimiwa aya othe atumia me haha watho rĩkiumaga rũgongo matikaingĩre mbunge makaga gũka. Tũkwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, menyai makwanyu mũtithĩrĩtie, ambai mũcokie acio mararutirwo, ithuĩ mũtigane na mbunge witũ. Na mũthenya wa Tuesday ũguo mũraigua nĩ mũgoka, ithuĩ mũtingĩũka gũthararia wĩra witũ na tũkũmwĩra come baby come, tũrĩ atumia na tũtiendagĩrio guoya. Oroho no morotete na kũmenereria amwe a memba a KEWOPA makiuga onao matikoretwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩrĩku kuona amwe ao na nĩmarahamũrithirio cikaro-inĩ cia mbunge nene nĩ gũtumũra ngũĩ makĩhamũrithia mũmbunge Sabina Chege ta mũnini wa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ĩyo. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa magũthiĩ na kũu nja makauga nĩ mekwenda gũka gũteta, hwaĩ-inĩ tũkamona nĩ wa mbere gũka gũtũhũrĩra mũjumbe witũ kana maitũ ũrĩa warĩ witũ wa Murang'a mbere. Nĩ tũraiguire twaturwo nĩ ũhoro ũcio na maraiya indo ciake na tũkoria mũrokaga Murang'a kũrehe haro ta ĩyo mũratwarire mbunge, tondũ wa mbere inyuĩ mũrauga nĩ mũroka gũtetera arĩa ũrĩa ũrũgamĩtio wa mbere ona inyuĩ mũrĩinũkie mũciĩ nĩ tondũ wa mĩtugo. Koguo mĩtugo nĩ ya bata mũno wĩ mũtumia, ona ũgĩtetagĩra mũtumia ũcio ũngĩ twambe tũmenyerere mĩtugo itũ ta atumia. Maugĩte matigetĩkĩria memba aya gũtabania mũrũrũngano manyitanĩire na mũingĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgathararia mĩhang'o ya mbunge ĩno. Ithuĩ tũtingĩmamũkĩra, tũtiamũkĩrĩte gũka kwao tondũ tũtingĩtarwo nĩo, no kona amwe ao no tũmatarire. Ithuĩ nĩ tũĩ siasa yanyu, mwĩna ũrĩa mũrenda, mũrenda supremacy ya maũndũ marĩa mũrenda, no tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, Wanjikũ arenda kũrutĩrwo wĩra, Wanjikũ nĩarenda kuona mbica ya atumia, ona Wanjikũ nĩ kũrakara ka twathurire atumia mahana atĩa. Ithuĩ tũtikwaria ciugo njũru tondũ twĩna manners, twĩna ciana na nĩ twarutirwo mĩtugo mĩega nĩ aciari aitũ. Koguo kuga atĩ nĩ mekũrũrũngana moke gũkũ county assembly nĩ tũkwenda kũmwĩra mũtanoka tondũ nĩ mũkũmenya ma na nĩ mũkũmenya kĩrĩa gĩatũmĩte arũgamio. Ti wega inyuĩ kuoya ikinya rĩa gũka na gũkũ tondũ mũhota gũka kũrũa mbara already mũndũ wĩhũrĩte. Thigithigi ĩno ĩgĩthiaga na mbere naguo mũingĩ wa wandi ya Kanyanya-inĩ ũrenda ĩninwo kuona o bata wao nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Andũ matanyihĩire 2,000 kuma itũũra-inĩ rĩa Rware wadi-inĩ ya Nkaimurunya Kajiado ya rũgongo nĩmagunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari nene kũmahũra njeki mũtũrĩre-inĩ rĩrĩa andũ angĩ magũmĩirwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo nĩ anyitanĩire na atongoria angĩ kuma wadi-inĩ ĩno na kũheana ũteithio wa irio ici rĩrĩa cakaĩte kuongerereka kwa arĩa marabatara ũteithio wa irio ihinda-inĩ rĩrĩ. Wanjirũ wa Marũbũ arĩ na riboti ĩno makĩria. Makĩria ma andũ 2,000 kuma Kware wadi-inĩ ya Nkaimurunya Kajiado ya rũgongo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio gĩkĩro kĩa kwĩyumĩria gũkũ gũkĩonania ũrĩa andũ aingĩ magũmĩirwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratwarithio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo, aikari marakaya kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Mũmbunge ũyũ agĩtarĩria bata wa thirikari gũkinya ũteithio makĩria matũũra-inĩ. Tondũ mũndũ mũhũtu rĩ ndangĩhota kwĩrutĩra wĩra, no mũndũ ona kĩndũ kĩnini ciana nĩ igũthiĩ cukuru, na thĩinĩ wa taũni kwĩna kĩndũ gĩtagwo urban poverty, kũrĩa andũ aingĩ maikarĩte ũru mũno, na andũ nĩ mendaga kũhũthia kuga kũrĩa kwĩna ahũtani na gũkũ thĩinĩ, no na gũkũ taũni-inĩ kwĩ andũ aingĩ mena thĩna na matihotaga kwĩyarĩrĩria. Mũnini wa Commissioner James Rwari akiuga irio ici irarongoreirio kũheo kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe na arĩa matarĩ na ũhoti, no nĩ ũndũ wa namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũreyumĩririe matirarĩ na wa gwĩka tiga kũgaĩra o mũndũ. Then kategori ingine ni wale watu pia ni walemavu lakini hali yao wanafanya kazi. Hawa tunawapea kidogo, sasa tunawapea nusu kama kilo 5. Pia wazee wale hawana riziki kabisa tunawapea sio chini ya kilo 5. Mũingĩ nĩ ũcoketie ngatho kũrĩ atongoria aya nĩ ũndũ wa kũmatuga na irio, kuona rĩu thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ na kũrĩ na maũritũ maingĩ. Nimepewa chakula, nashukuru sana, amesaidia kwanza sisi single ladies wenye tuko na watoto, at least leo watoto watakula. Ninashukuru sana, nasema asante sana, muendelee, Mungu atawabariki. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo. Thutha wa gũkaĩra thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ barabara gũthũka, aikari a matũũra ma wodi ya Shania Gatũndũ ya Rũgongo nĩ makenereire gũthondekerwo kwa imwe cia barabara matũũra-inĩ mao, makiuga ũkoretwo wĩ mũrigo kumĩria magetha kuma iria, waru, mũrigo kana matumbĩ, amu gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ arĩmi. MCA wa wodi ĩno augĩte mũbango wa thirikari ya kaunti nĩ kwenja werũ barabara icio na iria igũcoka gũitwo maramu marĩkia gwaka. Ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno kuma kũrĩa gwa Kĩmori gũikũrũka ũguo nginya Kangaita, na rĩu tũrĩ akenu mũno nĩ tuona nĩ kwega. Rĩu nĩ nyoroku biũ, tũtirĩ na thĩna. Ona marima maingĩ mũno maĩ gũkwama bara, tukagura gambuti ciana gũtoboka maĩ-inĩ, no rĩu ithondeketwo ũguo na ĩgacĩpwo bara. Tũkĩkoimĩria indo citũ, in fact ta rĩu ingĩenda kwaria no njuge tũitagĩrwo irio, tũratũire tũitagĩrwo irio bara. Wĩra ũrambĩrĩirie kuma ira, mũbuteti wa Ngariri, twathondeka mũbuteti wa Ngariri, mũbuteti wa ACK gũka kinya Kamũiri-inĩ, mũbuteti wa Kangaita gũthiĩ kinya Kangaita Primary, kuma ũcoke tũrĩkĩrĩrie na kĩharo kĩa Ngũna Primary kĩgũkorwo gĩgĩkwo grading. Ona ĩtarĩkĩte gwakwo, barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marũa ĩtuĩkanĩirie Sagana ĩnyihĩtie na njĩra nene mũhatĩkano wa ngari na mĩtino kũrĩa kũhingũrĩrwo mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana gĩa barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 84 nĩ kĩrĩkĩte gwakwo, no arĩa maramĩhũthĩra marorio makorwo na ũbacĩrĩri nĩguo ĩtuĩke kĩrathimo ta ũrĩa yabangĩirwo handũ ha gũtũria andũ na maithori ma mĩtino. Ũthaka ũtarahũnia maitho nĩguo humbĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa barabara ya kilomita 84 kuma Keno gũthiĩ Marũa ĩgĩtuĩkanĩria kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Nyĩrĩ, na kũrĩa kũrĩkĩtie kũhingũrĩrwo mũingĩ. Umithio ũrĩa yarongoreirio waki wayo kĩarĩrwo nĩ wambĩrĩirie kuonekana wa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari na mĩtino ya barabara. Kuma Keno nginya Kabiti nĩ ĩratũmĩgira mathaa ta 3 kana 4, na thaa ici ona ithaa rĩtithiraga utakinyĩte harĩa Kabiti, tondũ nĩwona haha hatirĩ handũ ũrarũgama hakana kana ũkanyitana na jamu, gũtirĩ, nĩ inyue nginya Kabiti ũkarũgama hau ũkarĩkia maũndũ maku ũgacoka nginya Keno. Kuma Mwea tondũ nĩkuo ndoima kana kuma Embu tũroya mathaa kĩndũ mathaa 3 gũthiĩ Nairobi, no rĩu tũroya mathaa kĩndũ mathaa 2 na nuthu, mathaa 2 na nĩ tũrahupu yarĩka tukoyaga ithaa 1.5 ũguo tũgakinya Nairobi. Mĩtino mĩingĩ nĩ tuonagĩra mũno haha, nginya ũkona nginya ciana cia cukuru nĩ igũthirwo nĩ ngari, andũ agima maumĩte wĩra nĩ magũthirwo nĩ ngari, wakoraga nginya mĩtino mĩingĩ mũno, nginya ngari ciene gũkũ gwakwa nĩ cigũthanire cikahinga bara, ũgakora nginya jamu ĩnyitanĩte kuma Keno nginya hakuhĩ Kabiti. Waki wa barabara ĩno ũkĩambĩrĩria mweri wa 10 mwaka wa 2020 wahũranirio na maita 2, kandarathi ya mbere ya gwaka kilomita 48 kuma Keno nginya Sagana ĩkĩheanwo kũrĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa barabara ĩno nĩ kĩrĩkĩte na kũmwe marangi na marũri makambĩkwo na thingo cia kwahũrania barabara ya kwambata na ya gũikũrũka cikahandwo, ũndũ ũrĩa ũrahũthĩria ndereba wĩra wake. Nĩ barabara yakĩtwo nginya na mĩtaro ya gũthereria maĩ ma mũiyũro, na ũtaũku wa atĩ rĩmwe kũrĩa ĩtuĩkanĩirie nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa mamũkagĩra mbura nene. Gatũrũ kogemu wa ikereka rĩa mbere rĩa barabara ĩno karĩ ndaraca-inĩ njerũ ya rũĩ rwa Sagana, harĩa ngoro ya Mũgĩkũyũ ĩhũragĩra. Mũingĩ nĩ ũhingũrĩirwo ndaraca njerũ, njariĩ na mĩena ĩgitĩtwo wega gũkĩra ya tene ĩrĩa ĩkũmomorwo na yakwo werũ. Kwa ihinda rĩrĩ, ũgwati ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ĩno ũrarehwo nĩ arĩa maramĩhũthĩra matarĩ na kĩharĩro, makĩria magĩkĩrĩra kũrĩa gũtagĩrĩire. Kwa mũhiano, mũndũ umĩte na rũgongo rũrĩa ndagĩrĩire gũkĩrĩra haha, ĩndĩ agĩrĩire kwambata akeyunĩre harĩa hathĩrĩirio. No aingĩ maraunĩra haha nĩgetha maikũrũke ũũ magĩthiĩ na Kĩrĩnyaga, noguo nĩ kuga atĩ mareiga ũgwati-inĩ na makaiga ũgwati-inĩ andũ arĩa angĩ maroima na Mũrang'a. Andũ tũrĩa mĩtũmwe mĩega rĩ, mabatiĩ gũkorwo marĩ andũ ena mena kĩharĩro, tondũ wonaga mũndũ ateng'erete ndathiĩte kũndũ kũnene no aragĩria kũ overtake kũrĩa gatagatĩ, ũkona mũndũ arageria kũingĩra, ũkona mũndũ araingĩra nginya akaingĩra ngari ũrĩa gũtagĩrĩire. Ndabatiĩ, abatiĩ kuoera either guoko gwake na abuate speed ĩrĩa ngari ĩthiĩte nayo na aingĩre mwena ũrĩa angĩmenya e safe. Ũngĩrora handũ he harĩa ũrĩa hahana, harĩa ngari nĩ irakĩrĩra harĩa, na ngari yagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩrĩa U-turn kũrĩa kĩenda biũ. Rĩu haha rĩngĩ nĩ wakorwo ũkĩendia hai, ngari ningĩ ĩgacomoka ũtekũmĩona. Saa hii tuko uangalifu juu saa hii spindi tuko na limit ya spindi ya 80, hatuendi mbio. Sheria iko, hatukimbii. Kuma igũrũ, matũũra marĩa marahũrĩtwo nĩ barabara ĩno nĩ mambĩrĩirie kuonekana. Keno, Makũyũ na Kambiti arĩ marĩa maronekana na njĩra nena nene. Mĩkawa na ceceni cia maguta ma ngari, ũndũ ũmwe na andũ kwambĩrĩria gwaka na njĩra mũgarũ na hau kabere, nĩ maũndũ marĩa macenjetie ũthiũ wa kũrĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie. Ikereka rĩa kerĩ rĩa waki wa barabara ĩno rĩa kilomita 36 kuma Sagana nginya Marũa rĩaneanirwo kũrĩ kambuni ya kuma nja wa bũrũri ĩrĩa ĩhanyũkĩtie mwaro wayo na ĩgakinyia gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Gatagatĩ ka ũgemu na umithio ũrĩa barabara ĩno ĩrehete, mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ augĩte atĩ kwĩna wĩra wĩ mbere ya ene kandarathi. Ũrĩa ũhetwo ikereka rĩa mbere rĩa kuma Keno nginya Sagana agĩrĩire gwakĩra atwarithia a nduthi ciĩruru cia kwĩyoa mbura na riũa 29 na ingĩ 5 cia thoko iria cirĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara. Igũrũ rĩa ũguo, agĩrĩire gwaka ndaraca ya athii a magũrũ taũni-inĩ ya Keno na mĩbutĩti 24 ya gũtonya barabara-inĩ ĩno. Mwene kandarathi ya ikereka rĩa kuma Sagana nginya Marũa agĩrĩire gwaka mĩthiũrũrũko ĩrĩ taũni-inĩ ya Karatina, ciĩruru cia endia a thoko na atwarithia a nduthi igũrũ rĩa interchange ya Marũa nĩguo wĩra wake ũkinyanĩre kĩhinyio. Ngucanio cia mĩberethi ya maĩ ĩrĩa yatũrĩkirio barabara ĩno ĩgĩakwo, mĩhang'o ya gũthamia waya cia thitima na ngucanio cia marĩhi ma mĩgũnda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ akũranĩte ta itũmi cia kwĩgucia kwa gũtirihwo kwa waki wa barabara ĩno. Nĩ nyonete umithio mũnene mũno tondũ rĩrĩa kararĩ gacinko rĩ, tũrahatĩkana gũkũ mũno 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 nginya mũndũ akorwo nĩ aretigĩra kũũthwo nĩ areka atĩa, ikabidi ugere kanyamũ gata ona rĩu niĩ gĩkeno gĩakwa nĩguo marekire gũthondekera bara ĩno. Niĩ rĩu ngĩrega gũkũ mwena tondũ niĩ ndĩ nguoya kũingĩra kũrĩa bara-inĩ. Ĩno nĩ ĩmwe ya barabara iria ciakirwo President Uhuru Kenyatta akĩrĩkia ikereka rĩake rĩa wathani na mũigana wa ciringi birioni 16.7. Mũbango wa thirikari warĩ kũmĩnyitithania na barabara nene ya kuma Nairobi nginya Thika, noguo nĩ kuga atĩ mũthia-inĩ ngari no yume Nairobi nginya Nyĩrĩ ĩtekũhĩngĩcana na ĩrĩa yumĩte Nyĩrĩ tondũ cierĩ cirĩkoragwo mĩkĩra-inĩ ngũrani ya barabara. Na ũndũ nao tũngĩmera o mũndũ harĩa hena zebra crossing akageria kũrora, tondũ andũ nao nĩmamenya andũ nao mekĩragwo zebra crossing na ũgakora mũndũ arakĩrĩra kũrĩa gũtarĩ. Rĩu ũngĩgũthwo ta kũu rĩ, nĩwona hau we mahĩtia nĩ maku. No rĩu angĩkorwo hena zebra crossing na hena bump, so thirikari nĩ kũrũmbũĩtie handũ ta hau. So tũmĩra zebra crossing harĩa hagĩrĩire, na nĩwona mũtũrĩre naguo weka atĩa, wathi wagĩrĩte, nĩgetha barabara ĩno nayo rĩ tũnyihanyihie mĩtino ĩrĩkũ menya. Nao ndereba nao rĩ, we mwena wao igĩrĩki wao rĩ, nĩ harĩa hena zebra crossing, mũndũ ũcio akageria kũrora sister na brother yake ĩrĩa ĩ bara. Mwĩhoko wa aikari a kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Nyĩrĩ nĩ atĩ mũthia-inĩ barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marũa nĩ ĩgakinyanĩria kĩroto gĩa kwarahũra matũũra marĩa mothe ĩtuĩkanĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kambiti kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. O muthenya andu makiria ma andu mirioni 1 ni maingiraga mucii munene wa Nairobi, amwe ao magikuo ni ngari tanyihiire 20,000 cia ukui wa muingi. Uingi wa ngari iria iraingira na kuma mucii uyu ugicungiriria muhatikano munene wa ngari. No hihi niki gicungagiriria muhatikano uyu? Ni wa gwithondeka i kana ni urehagwo ni mukimaniririo wa ngari ihinda rimwe? Njenga wa Wambui ni arageria kwenjera kihumo kia muhatikano uyu uria wirikanaga mahinda kwa mahinda wiyumiragia kuma na njama iria yaragirio ni aria magunikaga na muhatikano uyu. Rĩrĩa mũndũ araroka kana kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, aingĩ nĩ arĩa meheaga ndagĩka, ithaa kana mathaa marĩa mekwamba kũhũthĩra mũhatĩkano-inĩ wa ngari mangĩgakinya kũrĩa marathiĩ. Mũhatĩkano wa ngari ũkĩrehwo nĩ makĩria ma ngari 20,000 cia ũkui wa mũingĩ ũtatarĩte cia andũ kĩũmbe iria cingĩraga Nairobi o mũthenya, kũrehe kana kũruta makĩria ma andũ mirioni 1 arĩa mokaga gũkũ mũthenya. Ũndũ ũyũ ũkĩgucĩrĩria onjoria arĩa moete kanya gaka kwenderia athii rĩrĩa me mũhatĩkano-inĩ wa ngari. Amwe ao makiuga tiga nĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra bũrũri-inĩ, thoko ĩkuo. Tũkũingĩraga bara thaa tuge thaa 12 kana thaa 1 hau traffic andũ rush hours, andũ magĩthiĩ wĩra nginya thaa 5 thaa 6 tũkahurũka nginya thaa 11 rĩngĩ tũgacoka rĩngĩ. Kuna yani biashara imerudi chini. Kitambo tulikuwa tunauza, lakini saa hii hakuna kuuza, tunaangaliana tu, hata wa magari walikuwa wananunua wanunui. Kwĩna clips, kwĩna mĩthiguiti, kwĩna dates, kwĩna kofia, kwĩna jaketi, kwĩna itambaya. Ona gũtuĩka amwe ao matinenda kũmenyeka, maugĩte kuona matiagaga handũ hena mũhatĩkano wa ngari, kwĩ makoretwo makĩũria ciũria kana mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ imwe cia Nairobi ũrehagwo nĩ wĩingĩ wa ngari tu, kana hihi ĩkoragwo ĩ njama ya gũtigĩrĩra ngari nĩ ciarũgamio nĩ maobitha borithi kwa ihinda rĩigana ũna kũhotithia endia gũtabania thũgũrĩ, na thutha ũcio makagaĩra maobitha borithi gĩcunjĩ kĩnini gĩa baita. Na rĩrĩa mũhatĩkano wa ngari ũkũrũgama kana ũkwambĩrĩria, kwĩ moragia ciũria cia hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩrakorwo gĩgĩcũngĩrĩria mũhatĩkano ũyũ. Ma roundabout kono ũkorwo gũtarĩ roundabout rĩ, nĩguo gũgĩkorwo gũtarĩ na jamu. Tondũ nĩwona ngari ici cia gũthiĩ na Lang'ata na iria ingĩ cia gũthiĩ na industrial area, icio nĩcio ciĩkĩraga jamu nĩ ũndũ wa kwamba gwetanĩrĩra. Gĩtũmi kĩmwe rĩ, thigari nĩ maratũma jamu ĩkorwo mũno, tondũ ũngĩkora ta rĩu ta thaa ici ũgũkora traffic ĩmwe nĩyo ĩraigĩrĩrwo mũno. Tondũ kĩũria kĩu ona kĩanorio nĩ andũ aingĩ, ona customer ikona tarĩ ithuĩ nĩ jamu tũkoraga ithuĩ, na twakorea jamu tũkanjia kwendia. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũnyitanĩra na thirikari tondũ ũngĩhũnia ũtige ũũ. Manga sometimes tunalipa maaskari, lakini ni uongo. Inakuanga tu traffic ya kawaida, hakuna kitu tunapea askari. Nĩ thũgũrĩ marauga ĩnyitĩrĩire makiri ma bamĩrĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ta Mombasa Road tu gũtiagĩte makĩria ma onjoria 200, makĩongerera atĩ gũtangĩcenjia thũgũrĩ ĩno ĩrorete kũinĩkĩrĩra amu mũhatĩkano wa ngari Nairobi ũrathiĩ ũgĩkunderaga nĩ andũ gũtiga ngari ciao mũciĩ kumana na kwambatĩra kwa thogora wa maguta. Andũ nĩ metigĩrire kũruta makari mao, ũgakora ĩgĩkinya thaa 5 andũ nĩ mathiru, traffic gũtirĩ, nĩ tũikarĩte thĩ. So unaweza pata hata 1,000, ikiwa umeenda sana 1,000, 1,500 basi, na siku imeisha. Na umebeba hii kazi na vile ni mzito. Kuna wakati nilikuwa nafanyia 10K, lakini saa hii hakuna. Thengia wa maya mothe, kĩũria kĩnene nĩ hihi mũhatĩkano wa ngari barabara imwe Nairobi ũkoragwo wĩ wa maĩ kana nĩ gũthondekwo ũthondekagwo andũ mathũkũme. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4. Gũkũ nĩ Marindi, ndagĩka 30 kuma taũni. Ploti ici ihutĩtie Saragate Bypass. Thogora nĩ 120,000 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tũhũrĩre thimũ 0701828282 ona kana ũtũcerere Nairobi nĩ Gatikim Complex ngoroba ya kerĩ kana Thika Victory Plaza ngoroba ya kana. Mũrĩega, njĩtagwo Carolina Di Matthew, ũka ngũtware Malindi. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Kenya Revenue ina powers cia gũ take action cia gũthitanga igoti-inĩ tondũ wa tax evasion. Koguo nĩ wega angĩkorwo nĩ maragwĩtia kĩndũ, nĩ wega kuuga maũndũ marĩa ũreka nĩguo ũhote kũrĩha tax ũrĩa ũbatiĩ nĩ kũrĩha, tondũ rĩu nĩ ũra evade tax ũkĩrega kũ declare indo ciaku ciothe. Project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tũgathondeka drainage na tũgathondeka tower nene mũno ya gũ supply maĩ. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya iharo-inĩ citũ kũrĩa tũramenyithia atĩ President William Ruto nĩ arugũrĩtie ikereka rĩa 70 rĩa mathako ma Safari Rally igongona-inĩ rĩrĩ rĩrarĩ thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi. President Ruto eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũnyitĩrĩra na gũkũria taranda cia mathako, kũrĩa augĩte iharo cia mathako nĩ igũthiĩ na mbere na gũthondekwo na kwambatĩrio ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Wangarĩ Maria wa Mũigana nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Macindano marĩ ngumo ma ngũthi cia ũtwarithia wa ngari cia mahenya marĩa merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 22 mweri ũyũ gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha nĩ marugũrĩtio nĩ President William Ruto igongona-inĩ rĩrĩa rĩrarĩ thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi. Today is formally designated as the official unveiling of the platinum anniversary of the Safari Rally, Kenya's iconic contribution to the world's Rally Championship Series, and the occasion for the activation of the Sports and Creative Economy Master Plan. Mahenya maya marĩ itĩna-inĩ rĩa 7 harĩ matĩna 13 na mambĩrĩirie mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Faranja, na gũkũ bũrũri-inĩ ngari cikahũrwo cabi kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park ithiĩ kĩharo gĩa Kasarani mbere ya ciũmbũrithĩtio mbĩri nginya mũciĩ wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Over 70 thrilling years, the Safari Rally has contributed a singular spectacle to global motorsport. Conducted over rugged terrain set against dramatic sequence of picturesque landscape, the rally takes drivers through extremely challenging courses, abounding with variety of flora and fauna in our country. Oho igongona-inĩ rĩrĩ President Ruto nĩarugũrĩtie mũbango wa Talanta Hera ũrĩa nĩ wa kũhotithia ayuthi kũgunĩka kĩmbeca kumana na taranda na iheo ciao. Talanta Hela Master Plan will mobilize sectoral stakeholders, including schools, federations, clubs, private academies, and other partners in a robust, inclusive bottom-up endeavor to deliver 6 key outcomes. The first, of course, is the revival of sport from the grassroots through satellite sports academies beginning at the school level through community to regional stadia, which culminate in the Kenya Academy of Sports at the national level. And if I landed in Kirinyaga, I would say, Talanta Hela ni besha. Now, can you imagine if we broke it down to all our languages so that people can really appreciate what we are saying by this word monetizing? Minister wa mathako Ababu na Mwamba augite ni marang'ethanĩra na thĩna wa ateng'eri a Kenya kũgiritanio na ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya. Between Athletics Kenya and the National Olympics Committee and government, we are waging a total war against doping. A total war against doping. And we are saying we shall win the war against doping. Mahenya maya ma Safari Rally magucĩrĩirie matereba 40 hamwe na warĩ tũmwana twĩrĩ na atumia. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Mahenya marĩa mateng'eragwo o mwaka marũgamĩrĩirwo nĩ mũteng'eri njorua na ũrĩa ũrĩ wathe wa kuona Henry Wanyoike nĩ makũrithirio nĩ mũtumia mũnini wa President Pastor Dorcas Gachagua. Muoroto wa ihenya rĩa mwaka ũyũ arĩ gũthingata mwana wa kahĩĩ gũtigana na ũhũthĩri wa njohi cia ndũgũgio na kwarahũka. Mahenya maya marĩ ikereka-inĩ rĩa 16 kũrĩa Wanyoike arauha thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra nĩ mathondeka iharo o wodi-inĩ nĩguo andũ ethĩ makũrie taranda ciao. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Agĩkorithia mahenya ma Henry Wanyoike Marathon kĩharo-inĩ gĩa Kanjerũ Kabete, mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathi nĩorĩtie andũ ethĩ gwĩtĩkĩra kwĩingĩria mathako-inĩ nĩguo matikagĩe na mahinda ma kũrereteka na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na njohi cia ndũgũgio. Na maũndũ maya ma gũkorwo tũkĩruta na mathako nĩ makoragwo makĩrehera ciana ũhoro wa gũkorwo mena wĩra wa kũruta na gũkenerera na kũhũthĩra hinya wao nĩguo tũmehererie kuma ũhoro ũyũ wa kũnyua ndawa, makoragwo hĩndĩ ciothe me focus. Nĩ mahenya-inĩ maya mũteng'eri njorua na ũrĩa ũrĩ wathe wa kuona Henry Wanyoike ahũthagĩra kuona kĩgĩna gĩa kũhotithia kwarĩria na gũtara andũ ethĩ mwaka ũyũ akĩrongoreria kũgarũra mĩtũrĩre ya anake arĩa matuĩte matua ma gũtigana na ũhũthĩri wa ndũgũgio. Nĩgetha tũkahota gũkũria iheo ingĩ tondũ ithuĩ nĩtũhotete gũkũra na nĩ ingĩhota kũ encourage athaki arĩa angĩ othe tũgoka tũkanyita nĩgetha tũhote gũkũria iheo icio ingĩ tondũ twehera acio nĩ megũ take over na nĩkĩo nĩ tũngĩkena rĩrĩa tuona ciana ta ici ciumĩrĩte tũkamenya rũciũ rwitũ nĩ rwega tondũ rũtarĩ njaũ nĩ gũthia rũthia. Rĩu rĩrĩa tũkuona ciana ta ici ciũkĩte na andũ aingĩ ũũ mokĩte nĩ tũramenya rũciũ rwitũ rwa Kenya nĩ rũgakorwo rwĩ rwega. MCA wa Gĩtarũ Jane Thogori augĩte korwo kwahoteka gwakwo ceceni ya kũrũnga na gũcokereria mĩtugo kũrĩ arĩa mahũthĩrĩte njohi. Tukona anake aitũ makĩikara matarĩ na mũbango mwega na tukona makĩnyua njohi mũno, koguo nĩkĩo gĩatũma kĩmwe hoe nĩgetha tũgĩe na rehabilitation thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Gĩtarũ ward. Twĩna mĩgũnda mĩingĩ ya thirikari na tũngĩakĩrwo no tũhote gũtwara anake aitũ na still macenjia tũhote kũmateithia kuma hau na tũtwarane na mbere. CEC wa mathako na mbeũ njĩthĩ Kiambu agĩtarĩria ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩhetwo andũ ethĩ gĩkũhũthĩka gwaka iharo, kũrĩkia iria irĩ kuo na kũgũrĩra athaki indo cia mathako. Tumepanga mikakati mzuri ya kufanya sports iwe iwe iweze kuinuka kabisa, na mojawapo ile kitu tunafanya ni kuimprove infrastructure the stadium. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Timu ya Manchester City na Inter Milan irathaka faino ya gikombe kia UEFA hwaini wa thaa 4. Man City ĩrorihithĩte maitho gikombe kia UEFA rita rĩa mbere thutha wa kũremwo gũkĩhota mwaka wa 2021. Rita rĩrĩ coach Pep Guardiola kĩgeria kũhota ikombe 3 thutha wa kũhota kĩa EPL na kĩa FA. Inter Milan ĩgũtongorio nĩ agwĩmi Romelu Lukaku, Edin Dzeko na Lautaro Martinez. We are ready. I had the feeling that we are ready. The players will give absolutely everything, knowing and respecting a lot the opponents that we have ahead of us. Could not be otherwise. So, and yeah, go for it. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngakwendithĩria ũgĩe na mũthenya mwega wa Juma. Tũcemanie hwaĩ-inĩ mohoro-inĩ maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ tũtagwo Njambi wa Njaũ.